Bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũthiĩte wega nĩ tondũ nĩ gwĩkĩtwo a lot of polls na a Kenya nĩ marauga nĩ maraigua mũtũrĩre thogora nĩ wambatĩte mũno marora ũhoro wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ makauga matirahe ũrĩa mangĩbatara gĩthomo nĩkĩo kĩu na nginya ũgatuĩka atĩ nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩrauga tũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire like a leader nĩ ũgwĩciria njĩra ĩrĩa tuoete nĩ tũthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta bũrũri kuma ndĩ kamwana kanini rĩ kuma o hĩndĩ ya Moi to nĩ hĩndĩ ndagĩkorereire ũcio nĩwe president ndakorereire right ndi ndaigua andũ marugamĩte makauga nĩ kwega ĩndĩ ciothe gũkorwo gwĩ kũritũ ona gũkũ rĩ rĩrĩa mũranyua cai haha mugaga na Jeff ndaratũtwarithia wega Jeff kuria ndaratũtwa maũndũ nĩ maritũhire mũno gũkũ ũyũ nĩ nature ya andũ ya kwenda ya kũrora negatives kũrora hana hatirathiĩ wega ona hĩndĩ ya Kibaki ũrĩa warutire wĩra mũno ũrĩa tũganaga mũno tondũ president ũrĩa tũganaga mũno nĩ Mwai wa Kibaki arĩ hakuhĩ kũingatwo 2007 arehe tulipe ushuru tujitegemee arĩ hakuhĩ kũinũkio nĩ Ngai wamũteithirie agĩcoka koguo andũ nĩ marĩ nature ĩyo ya gũteta tarĩu ũngĩrora 2022 rĩ nĩgetha tũkeithurano rĩ mũtu waumaga ciringi 200